mwiroreri wa Kameme TV ni gikeno giakwa kuona ntwarike gucemania nawe umuthi ngwihoka ni watindia wega na ni Njuguna wa Ng'aa ni gikeno kuona ati ona ni ndi haha ndina mihumu na ngacokeria mwene Nyaga tondu niwe gutwitwo kana ni njagi ukodi haha kandi ukodi haha na umuthi rira tuko tukimurika mwena wa Kiambu na koguo ni kuga ati umuthi tukuingira matatu cia mwena wa Kiambu ndio hare cia icagirwo kana ni hare Ruthuri nigetha tuko tutigirira ati tungikarikia ha twakinya Kiambu wega twamenya uri kira kirathi Kiambu na maundu maria mahaririirio na makiria twamurika horo igikieha kuria tukona rira turona miako ikimomoka na tugatuika gute mioyo tutigire ati undu ucio ndoko tukirora na mundu uyu kundeithia kuruta wira ucio ti mundu ungi ti mundu muhuthu ni mundu utongoretie Kiambu na njira iyo mwega maitu geithia mwirori wa Kameme TV ndikwenda nguhurire bendi mere nudi na kithini wa studio mere ariwe uria magwita kiria gika mwena wa Kiambu na umuthi kiria giatuma tucemanie nawe. Reke jambe jokie ngatho ni undu wa guconsider Kiambu na gutwita studio twariririe maundu macio ragweta ni hari twanjitago Eunice Kumunga na ni ninugamirire mwena wa migunda mwena wa miako na mwena wa planning ufanga Kiambu mwirori wa Kameme TV no ende kuga ati niwe urugamirire no ritwa riria arorira ni ritwa minister ni utongoretie muno ucio wa urimi migunda na gufanga makiria mwena wa Kiambu na miako na nikio twi haha nigetha tukorwo tukirora Kiambu niki matabangeire Kiambu niki gikuo na gikayo kiria ki mwena wa Kiambu na kio tuone macokio nyajie o na njira huthu muno na kuria Kiambu ni maundu mariku mukinyanitie ku makiria horo igio miako tondu muthi ngari ira twaingirania ngundu na wikaro tukamurika wikaro ni maundu mariku mubangite mwena wa wikaro ni utari atia Kiambu na ni atia muratigirira ati rutihoro ite mioyo makiria na njira ya miako ko ikimomoka. Reke nyambe njuge atiriri tugigakinya kubanga horo wa miako Kiambu ri twambirie kubanga county iri yothe county ya Kiambu yothe ni tuthondekete kindu gitagwo spatial plan na yo spatial plan ni koragwo ikionia mundu hari ugwaka mwako hana atia ni kuguguikarwo ni kugugukorwo na industry ni kutugukorwo na mathukuru ni kutugukorwo na indo ta maborithi maundu ta mau thutha wa kubanga county iri ngima ri tugacoka riu tugathi tukibangaga matauni-ini ni tuthondekete plan cia Thika ya Ruiru na Juja ona Kiambu reke njuge sub county headquarters icio theri nacio nicio riu tuthite tukibangaga riu kuma hau twarikie kubanga mibango ya tauni-ini ri niho tukinyaga riu ku deal na plot ya mundu nona twambirie haria iguru tugoka twaikuruka tugaikuruka riu twakinya he plot ya mundu kiumbe tugacoka riu tukabangira plot iyo ri niki kiagio ni gukorwo kuo no reke nyambe njuge atiriri mibango eno yothe uraigwa tubangite ya Kiambu ri tutikaraga wabici tukabanga tubangaga na muingi tondu plan eno turathondeka ri ti ya thirikari ni ya muingi wa Kiambu uguo tukoragwo twitite micemanio tugatariria uria turenda gwika tukaiguanira itura riri uguo murariona ri tukwenda rikare atia uguo twarikanira uria turenda guikara ri andu enyewe makauga ithuĩ guku gwitu ri tutingienda ngorofa ithuĩ guku gwitu ri tukwenda ngorofa na tukwenda ngorofa icio na cia gukomborithia andu uguo ngikorwo itura nirenda ngorofa ri no nginya turore atiriri namo mabarabara ri megukorwo mahana atia services ciao ri uhoro wigie mai ri mekubatara mai maigana atia uguo mibango guo niguo ethiaga no ndungi njoke ngwete mibango iria yothe tubangite Kiambu tutibangite na mawatho maitu ma Kiambu tutumagira watho uria wikuo wa national government tondu Kiambu uguo tutarie tutiri twathondeka watho no riku wa manyumba watho no riku wa migunda gutiri watho no riku no mwe uguo mawatho maria mothe turatumira kana policy niria yumite national government uguo turatumira mitaratara ni ya national government na tutingiuma nja ya hau ni wega muno mutaratara ucio woka naguo ngwendaga uke uguo tondu hena haria ndenda gukuroreria no horo igi mawatho ndina ma andu a Kiambu no makona ciuria nyingi muno ririkana mwirori okorwo wina kiuria okorwo wina woni namba ni 2112 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningi kwi Njuguna wa Ng'aa mena yothe iri ya Facebook na Twitter ni ukorwo ngirora ndumiriri icio nigetha tukione ni maundu mariku tungiaririria muthenya wa umuthi na kinene kiria ndiratuma ngurehe na njira yo ni riri Kiambu ni kuma kumurikitwo kuria kwina miako mingi muno irabata ya andu kiumbe kana ya gukomborithia kana ya maundu maingi muno na horo uyu uroka o riri tukoto no horo wa miako kumoka onoko ti mwena wa Kiambu
bururi-inĩ nĩ waigua kũndũ mĩako ĩramoka tũrĩgĩte kũigua gĩthi na thaa ici tũraria na haha pipeline Nairobi ũhoro ũcio no ndũkĩrĩ ũrarĩka. Ngenda tũmũrĩke na njĩra ya kuona atĩ nĩkĩ kĩraria kĩngĩ nĩkĩ tũngĩtigĩrĩra atĩ ũhoro ũcio ndũnakorwo ũgĩkĩka kana mahĩtia marĩkũ makorwo magĩkĩka na twĩ ya Kenya rĩ nĩkĩ tũngĩka tondũ ti wega rĩrĩa tuona tũgĩte mĩoyo ya andũ aitũ. Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩako tũtingĩikara tũtarĩ mĩako tondũ mũndũ ũrĩa ombĩtwo rĩ no nginya akorwo na shelter na nĩ responsibility kana nĩ ũhoro ũcio wa mĩako wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ thirikari kũmenya atĩ mwako wothe ũratũmĩka rĩ nĩ ũkinyanĩire kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa mũndũ gũikara kuo. Yani mwako ũcio ũkorwo na rĩera rĩiganu, mwako ũcio ũkorwo na ũtheri mũiganu, mwako ũcio ũkorwo onakorwo nĩ stairs nĩ ciganĩire ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, akorwo mwako nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na lift, maũndũ ta mau magakĩrorwo. Rĩu ũrĩa ingiuga ũhoro wa mĩako rĩ, thirikari na to ya Kiambu cia county nicio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrora mĩako ĩyo kana nĩ ikinyĩte gĩkinyanĩrwo kĩu nĩgetha metĩkĩrie mũndũ gwaka mwako ũcio, mwako ũngĩikarĩka nĩ andũ, mwako ũngĩhold kana nĩ industry kana nĩ mwako ũngĩkorwo nĩ commercial atĩ wĩna facilities iria cibataire. Ũguo rĩu ithuĩ twahĩtũkia mwako ũcio rĩ ũkoragwo ĩ responsibility ya mwaki gũtũmĩra plan ĩyo yahĩtũka, ũguo yahĩtũkio nĩgetha thutha wa mwaka ũcio rĩ arĩa marĩikaraga kuo rĩ maikare in a humane way, yani kĩmũndũ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara. Rĩu ũngĩrora harĩa tũkinyĩte ithuĩ Kiambu rĩ mĩako ĩyo application itũ tũtirĩhagĩrwo manual, ũguo ĩkoragwo online, yani nĩ through mtandao na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye kiwango kĩu nĩgetha rĩrĩ tũhote kũdeal na andũ arĩa mahetwo rũtha nĩ thirikari gũkorwo magĩthondeka mĩako ĩyo. Ataramu tuge nĩ architect nĩ wocorete nyũmba ĩyo na nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ kĩama kĩao kĩa architects gũcora akaingĩra mtandao-inĩ ũcio. Akorwo mũgũnda nĩ ũragayanio subdivision nake planner ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ thirikari gũthondeka scheme ĩyo nake akaingĩra mtandao-inĩ. Ona ũngĩkorwo nyũmba nĩ ya gorofa nĩ tũndiraga na structural engineers na arĩa mangĩingĩra mtandao-inĩ ũcio nĩ arĩa mahĩtũkie. Ũguo tũrenda kuga atĩ mwaka ũrĩa wothe ũingĩraga mtandao ũcio ũhĩtũkĩire gwĩ professional na mũtaaramu ũcio rĩ nĩ arũmagĩrĩra watho ũrĩa ũmũhete hinya wa kũruta wĩra ũcio. Ũguo mĩako ĩrĩa tũra receive Kiambu online rĩ nĩ mĩako ĩkinyanĩirie kĩwango kĩu. Ũguo thutha wa kũhĩtũkia mĩako ĩyo mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwaka kana contractor rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra mwako ũcio wahĩtũkio. Na angĩaga kũrũmĩrĩra hau nĩho hacoka hakagĩa mehia. Na angĩaga kũrũmĩrĩra rĩu nĩho hacoka hakagĩa mehia tondũ no ũkore mwako ũyũ nĩguo ũhĩtũkĩtio no ũyũ ũngĩ nĩguo ũrathiĩ gwaka. Na rĩu ndĩrenda twanjie twĩke atĩrĩrĩ tũrũgĩrĩre harĩa mũico tũcoke tũhana ta tũracoka na thutha tondũ nĩ mwakiuga nĩma thirikari cia kaunti ya Kiambu rĩho nĩ ciakorwo na mĩtaratara ya gũtigĩra atĩ ataramu nĩ mahũthĩka, no nĩ tũrona mĩako nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩmomokaga. Ya momoka rĩ niĩ twanjie ĩmomokete tũtanacoka na thutha kũrĩa mahĩtia mokĩire. Ya momoka rĩ ũkaigua andũ makiuga aca nĩ kaunti, aca nĩ mwaki, aca nĩ mwene nyũmba, aca nĩ niĩ arĩa maingĩrire kuo nĩ monaga mehia macio. Ya momoka rĩ wa mbere twagĩrĩirwo kũrorĩria kĩara gitũ no twagĩrĩirwo kuorota. Ingiuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ya momoka rĩ ti mũndũ ũmwe wiki ũngĩorotwo tondũ ũndũ wa mbere nĩgetha nyũmba ĩtuĩke nĩ yatuĩka tayari ya gũikarwo nĩ andũ rĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo occupation permit. Ũguo mũkombori wa nyũmba atakomborete nyũmba nĩ agĩrĩirwo nĩ kũria mũndũ ũyũ ũramũkomborithia atĩrĩrĩ tahe occupation permit ya kuonania atĩ nyũmba yaku nĩ kinyanĩire kĩwango kĩrĩkũ kĩu. Ũcio nĩ mũkombori atarĩ araingĩra nyũmba ĩyo. Nona ũguo ona ũyũ mũkomborithia rĩ agĩkambĩria gũkomborithia rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ndĩna marũa marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩraikarĩka. No anyita hau arabu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkoragwo na enforcement office ya county. Ũguo hingo ĩrĩa tũraruta wĩra witũ rĩ kũrĩ officers mathiũrũrũkaga kũrora kana mĩako nĩ ĩrakwo wega kana nĩ ĩhana atĩa. Unfortunately kana kwa bahati njũru rĩ matingĩigana gũthiĩ site ciothe. Ũguo iria nini mathiĩ rĩ mathiaga makaheana kĩndũ gĩtagwo enforcement notice ya kũrũgamia mwako ũcio mũndũ nĩgetha mũndũ akinyanĩrie
gikiro kiria kiagio kia nyumba icio kana kurugamia kaimana ungikorwo ndungithii na mbere no ringi na ringi ni ugukora ati mwaka ucio ni warugamio ona andu acio ni megutwarwo igoti-ini na bado mwaka ucio no guthii na mbere na ni ukurika ngimurika ndita Njuguna wa Ng'ang'a ngimurika county na ti ya Kiambu ndiramurika kuria guothe ciana momoka wenda kunjira mwako wa ngorofa 6 7 8 no wambate aria makoragwo mena wira wa kurora kana miako ni mikinyaniru matakuona ndungiambata mwaka ucio ni munene ndungiambata no ungirora muno ri mwaka ucio riria wa momoka ri ofisi ya mbere iria ikoragwo ikirwo ikuwe jukumu iyo ri ni ya county no ngithii through county records ri uiguaga atiriri nyumba ino ni yarugamirio nyumba ino ndiabataire guthii na mbere andu ayo na ni matwaritwo igoti-ini na ringi na ringi ugakorwo na igoti-ini riria marekereirie uguo ukakora nyumba nyingi iria iragwa andu acio ni marugamirio at one point or another no matiarugamire na riu tungika atia ta bururi gutigira ati maundu macio mothe tutigokorwo tukimaigua tondu ndauga na ringi nikiha muno kuigua mutumia na mwana ni makwira thiini wa mwako ukaigua family ngima ni yakorwo ikiurira thiini wa mwako niki tungika twita bururi niki tungika twita county niki tungika turita andu aria me thiini wa umemerekia kwaria na andu niki tungika turita andu kiumbe gutigira ati mwako ucio uragwire niguo wa mwisho tukorwo tukigwa horo wagu ni riu haha ni ngwaria hana ta mo Kenya uria ni ingeciria tungika tuhana ta Kenya ri Kenya no ni itu na andu othe meguku ni aitu mundu othe wa Kenya ni my brother na ni my sister uguo ringi uga ri tunyitane tuhana ta Kenya tuge atiriri watho uyu thondeketwo ri ni ithu tuthondekeirwo na ni ithu tuthondekete tondu gukoragwo na public participation thiini wa bururi wa Kenya tuge atiriri ni twetikira kurumirira watho ungikorwo mwana waku ni watwarithie thukuru agituika engineer na engineer ni akwira mwaka uyu ti mwega ri thondeka mwaka ucio ungikorwo planner ni akwira mwaka uyu ndwagiriire ri thondeka mwaka ucio ungikorwo ithuĩ no twitikire kurumirira watho uria wiho ri ngwiciria Kenya itu no yagire no korwo ni turakungia wara gatagati ga ataramu aya twauga ni turenda kumahimbiria no korwo ona andu aya moka guthiururuka aria makaga nyumba ni maragia nao miako ino ikarekererio ni hena kanya gakorwo ati ni hakungagio wara hau nikio miako ino irarika hau no nemo ni kwaria biu ri hahana tondu riu ungirora ta county itu ya Kiambu ri andu aria mathiururuka makiroraga mijengo iyo ri mathiaga na electronic gadgets uguo haria athie ni ronania online yuma hau uguo ndakihota kuhitha ati ndiuma ho tondu ni ararumirirwo ni GPS auma hau no niguo guthire na mbere uguo no nginya akorwo ni okire tondu ni ahetwo duty ciake cia kuruta muthenya wa muthi uguo athie mwako-ini no nginya uge nyuma haha na njikire ABCD akarekodi mwiroreri wa Kameme TV ona nini ndoragwo haria ndi na nini njiragwo kiria njagio ni gwika tondu ni mamathaa ni moturiagira haha ndugathi haraihu tugucokeria na ndereti iyo mwiroreri wa Kameme TV ni wega kunyitanira nani kereka ria keri nguririkanie namba yakwa ni 2112 wenda kunyandikira ndumiriri kana wigire mwena wa Facebook Kameme TV Kenya kana wigire mwena wa Twitter Kameme TV Kenya na kigwa Kameme TV ni kururia tu nginya mwena wa rwenda ona Njuguna wa Ng'ang'a ndi mutige thutha miena iyo iri no korwo kinjarithia thaici na thutha wa ndereti ino nigetha tukorwo tukiaraniria nawe tumenye mawega na mauru megie ngundu na wikara no muthi twari horo igi wigiririku wa miako makiria twina minister uri ororaga maundu macio mwena wa Kiambu thaici tukorwo tukirora horo ucio miako nigetha tumenye ta Kenya kiria twagio ni gwika na ningi turorie ndurumeni tu mwena wa Kiambu tumenye maundu maria meko acio ni a Kenya na kuingira nyumba iria citari nginyaniru makauga ati ni thina wa wikaro a Kenya niki makimenya nigetha mundu oe wigiririki wake we mwene nigetha mathina macio tukorwo tukimanyihia riu ni njaria horo wa Kiambu uria twikaga Kiambu county ri tukoragwo na kindu twitaga land clinics ici land clinics ri tuthiaga sub county headquarters kana ward headquarters tugeta andu micemanio tumathomithio horo wigi migunda horo wigi mawatho maria meku ma Kenya uria magio ni gukorwo magitumirirwo ona tena ri tukageria kwaria na mwananchi
right ciake tondu ringi na ringi watho wiku ni mwandike no mundu ucio Wanjiku ndahotete kuoya watho cia thome uguo tukonaga atiriri tutigakoragwo ithuĩ wĩra witũ no ku blame kugaga we ndwekire korwo no tuhote guthomithia andu through sensitization ri maundu maya no tuhote ku reduce tukihuthira Kiambu takira twitaga case study tukimirora ni maundu mariku mwikite kana ni njiguite ikayo kia mawatho andu makiuga mwina mawatho ni maundu mariku mwikite kana ungimacokeria horo igi mawatho maria meku umere kana ni mahutigira ni wega wa no akinyerera kana makoragwo mari o Kiambu kana ni county ingi citareka maundu maria magiro andu makamurika Kiambu muno no ni mawatho mariku maya mako thiini wa miako mukenyagio niko wakimenya uhoro wa Kiambu na mawatho ri reke njuga ithuĩ gutire watho no mwe wa Kiambu tuthondekete wigie miako kana wigie migunda mawatho mothe maria turatumira Kiambu ri maumite national government na ngihutia uhoro wa mawatho macio hanini ri ni uraririkana uhoro wa land bills cierirwo ni ciacokio ni irarorwo itire na regulations uguo gutire undu tungihota na kugia na county policy wa policy iria ratugaithia national government itarikite uguo Kiambu mawatho maria mothe turatumira ri makigaidi miako mothe ni ma national government na mawatho macio mamwe ri ni tutumagira Physical Planning Act Cap 286 yathondekirwo 1996 na kiambirie kuruta wira 1998 ucio ni watho uria ungaidaga uhoro wa planning na mawatho maria mothe ma migunda turatumira ri ni mawatho maria me national government mena thirikari nene gutire watho tungiuga specific witagwo ni wa Kiambu uhoro wigie miako kwina the building code na ni nguru muno ndiri ya reviso uguo gutire watho tuthondekete ungi wita ati uyu ni watho wa Kiambu wa miako watho uria turatumira ri niguo wagio ni ukorwo gitumiro Kenya ingima na tondu na magitikire wikaragira ni uwe mawatho macio ma thirikari nene ri murori wakwa no akorwo atoe tondu ni hakiri na shosho wa Kiari ni hari na shosho wa Njugu na emwe na Naikuru andu acio theri matikorwo moi mawatho macio wega na ndirenda ona tulikirie muno ati tuthie maundu maria mariku muno no Mukenya wa kawaida ni mawatho mariku ago kumenya thiini wa mawatho macio mari na thirikari nene megi miako njugi atiriri ithuĩ thirikari itu ya Kiambu turenda kuhuthiria shosho na maitu witu na guka witu ucio mukuru urenda gwaka twambirie kumira riu thoma mawatho uria matari na nikio turauga atiriri arenda gwaka mwako ethe professional amucorere professional yuri ni oi mawatho uria magio ni gukorwo magiikara uguo shosho witu kana guka witu to nginya thiethe government press athome watho uria ugite tondu arenda gwaka ri ti woraka ni gwakirwo arenda gwakirwo uyu uraka ri agio ni gukorwo professional uria wi mawatho mau indegwa na tondu ni oi gwaka ni fundi wa miako ri na keke atia tondu ni oi higa ri ni oi kuigira gabiru ni oi gufa ni we wakagira andu ucio nake no gwithie gwetha ataramu nake ndegwa uyu mwakire gwiciria ni oi akaga na plan approved hau ni oi ugikoni atiraine to gwaka ni oya atindagio ni gwaka uguo ndangiukira gwake rucini agake nyumba itari na mubango kiria kiratuma ndegwa ndimwariririe ni undu ariri ndegwa aranjira Njuguna ni njui gwaka ni ndi fundi woma indo cia gwaka ri ndi nacio haha na riu mbeca iria ndi nacio ri ni ndahota kwigurira gatiri haha na ndenda gwaka ndarora thogora uria nguthii kuriha ngika maundu macio mothe watho urenda njikeri ngona maundu macio ni maingi muno ndahota gukorwo ndi na mbeca icio riu ni ndenda rucio njukire njohe mukanda mukiro ri na mukanda mukiro uyu nyambatie ruthingo rwakwa ucio ri mwita county kana twita bururi ri turamuthaitira atia na njira njega na tutigire mundu uria wingathire ahari athiri ni ahota kwigwatira na kimamo giake hatari na kugieka muno reke njuge uhoro wa gwithaitira ri ndingiuga ati kuringana na mwako wa mundu mwako munini mathogora maitu ni manini muno thogora witu wa Kiambu uthiaga na kuringana na mwako uria uraka uhana atia no uraka ku uguo mathogora maitu mathiaga kuringana na kiwango kiu no ngirora ugwati uria mundu ucio angikorwo akigerera gwaka atari na mawaitha ma kuma thirikari na mawaitha ma thirikari ri gwiciria nikaba gusik advice na tena njuge atiriri Kiambu county tukoragwo na planning offices sub county ciothe uguo angienda ri ni kuingira sub county office kuria kiuria
gutire marihi ono ngithie urie haha ndirenda gwika o no advice ndire marihi uguo no athiorie orie atiriri nie ndirenda gwika ABCD nyata ingiteithika muri totongoria ri ni mathina mariku mucemanagia namo kaingĩ rĩrĩa mũrakorwo mũgĩcemania na Akenya ni maũndũ mariku Akenya matahana ta mataranyita kana matarekanio nimo na inyuĩ ni mariku mwendaga mamenye na matiko makimenya tondu thaici tukĩna kanya ga kũmarĩria ni maũndũ mariku maya mũngĩenda mamenye matako mawe kana ni mariku moragia kaingĩ na inyuĩ ni mutiotaga kumacokeria kana uria marenda mawatho maria ingiuga tungienda Akenya mamenye muno ri ni mawatho maria maratũgĩria mĩikarĩre yao yani njuge livelihood yao gukorwo ni roeka kiwango kia iguru maundu macio no twende mamenye muno tondu ni mao makumateithia mawatho makoni uria mundu angioni mugunda process ya kugura mugunda kuma gwika search niki wagio ni gukorwo kirora nigetha uhoro uyu wa gukorwo ati mundu ni arakonirwo mugunda kana mundu ni aragurire mugunda utari hori maundu ta macio ni basic no twendaga muno Akenya makorwo makimenya atiriri ingienda kugura mugunda ri ni maratathi mariku ingikorwo ngiuria ni atia ingika ni office iriku neriku ingihota gucerera nigetha hote kugura mugunda na mugunda ucio urigie ugikorwo wakwa na tikuiyo ndaiyo idams ataramu ndagweta idams na ndina mamwirori wakwa ni aroga kurora uguo ataramu ya maragwetwo ri tu nio maratuika nio kihonie kia miaka uko ina wigiririku tungimenya atia kana tungihota atia guthutukania mutaramu wa ma na mutaramu wa maheni tondu wabici kwandikwo hau ni architecture ti gwikira muhuri mundu ucio ni wa wira ucio undu ucio ni undu wina raithi tondu mutaramu uyu tahitukitio ni watho ri ndangihota guguikiria application ndingithie through tondu program uyu reto idams ri nigetha hote kuingira ku register ri mundu aregistaga na professional number yani namba iria kuregistrate kwa institution ati we ni wetikirio kuruta wira mathaa maya Kenya na ni ukinyite gikirwo kiria kiagiriire ri uguo na mundu ucio angigucorera ri na ndakinyanire ri ndangihota gwika atia guku apply ra mujengo ucio county ndina maitu hena maundu maingi muno twakwa tukiaririria no tugithie na mbere no nyende kumenya kiugo giaku kia muthia maundu maria twayo gucenjeria makiria maria twayo kurana na hinahi maundu maria tungirwa atita ona thirikari nene ona njira nini no maria we ungienda macenjerie kana uria turi a Kenya tungihimbiria maundu matiganu nigetha githagatha wiki othe githirukaga horo igie miako giko ikinya muthia ona njira nguhi ni uria ingiuga kuringana na mawoni makwa kuringana na spirit ya constitution ino itu njeru ya 2010 ni kireire mukaza muno uhoro wa kindu gitagwo public participation public participation higwera turathondeka plans higwera turathondeka mawatho maundu mothe mareko public participation uguo na ni no nyende kuria a Kenya kana no tukorwo tugika public participation na maundu maria marahanika kuria ithuĩ turi akoro ni miako erako akoro ni kina kireko ithuĩ tu participate to mawatho-ini tu ona implementation ni wega muno ni ndakenio andu akiabudi kana mwina kiuria kingi mungienda gukorwo mugicokerio no ni Njuguna wa Ng'anda igwa ndaiganira makiria ona horo wigi miako na wigiririku wayo na ndina ma ona no korwo kio kindu na ni ngwira kaingi wenda wega nyita ataramu guoko na noguo turacokerwo kaundu kau kanini urahuthia kahota gukorwo niko kanyitire uturo wako na icokio ria kihonia kiu kana kihonia kia thina ucio waku no kunyitanira na mutaramu eke ngukinegerie uge wito wa umuthi na wito wa umuthi rugati ni wega o mundu atigire ati mwako uria araikara ni ukinyanirie ikiro we wita mundu kiumbe ni wega we wigiririku we mwenyewe uthiorore kana mwako ucio uraikara ni ukinyanirie ikiro icio kwaga uguo nitugakorwo tugiuka kurira tukiuga nari nitugakorwo tukimenya maundu maya Njuguna wa Ng'ang'a hau ni ndakorwo ngiumira ngari itu ya umuthi wa stage ni ya Kiambu nginyagia muthenya wa rucio ngai njega urorathimwo.